nenda mugeithia nyoba itu ndoka twaranirie na twarie matondo niyo igutukuro komboine ngiciria na ngiona uria maundu maikaire umuthi uyu ni urathi turahingia wa ati tangirega nyina gationaga na ningi cingithua ndongoria itikinyagira nyeki hindi iria maithe maitu metikitie na magetigira ngai muno ri bururi uyu wari mwega gutiagaga irio gutiagaga mbura warĩ thayũ andũ nĩ mendaine na makaheana itĩo gũtiarĩ wĩki naĩ na gũtiarĩ mĩrimũ teno tũraigua ũmũthĩ ũyũ tũkahahũka mũno hihi nĩ mũreyũria gĩtũmi gĩa coronavirus gũtũhatĩrĩria ũguo nginya mabũrũri marĩa tuonaga ta mehinya na ũgĩ mũingĩ mũno wa gwĩtiria maũndũ ta maya nĩ njũĩ o mũndũ ena ihoto na itũmi ngũrani no ũma nĩ atĩrĩrĩ nĩ ngai rĩu ũrathamaka tondũ nĩ tweyendire mũno tũkĩenda mbia tũgĩthoma mũno ona mĩhang'o ĩkĩingĩha ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda tũkĩriganĩrwo atĩ ngai nĩwe mũũmbi na ona mũũmbũri nowe ũmũthĩ ũyũ nginya makanitha-inĩ kũrĩa twĩragwo atĩ nĩkuo ngai arĩ gũtirathiĩka haha ngai agatuonia wega ta wega atĩ we nĩoĩ kwĩrũĩrĩra tondũ athĩnjĩri na hoi ngai arĩa mekuo amwao nĩ njũĩ ndĩani na nĩkĩo rĩu maĩ nĩ marũrũ iturinĩ ciothe cia thĩ handũ ya rũma andũ aitũ nĩ twateanĩirie mĩtugo ya ndũire ona ũthingu wa maithe maitũ ũrĩa watũrĩtie ngwatanĩro na irĩkanĩro cia ngai na andũ ake hĩndĩ ciothe amwe aitũ nĩ kũrigwo arĩa angĩ makĩhũthia na magĩteanĩria nginya makahũranaga na kĩgongona kĩa mwene nyaga na kĩrĩkanĩro gĩake na maithe maitũ tũkĩrigwo nĩ kũrĩ thahu gwĩ kĩrumi ona nĩ kũrĩ mĩgiro nĩkĩo mũrona maũndũ marĩa tũiguaga tarĩ ng'ano cia marimũ ũmũthĩ ũyũ nĩmo rĩu mahana ta ũtenderũ ũrĩa ũgwitũ nja atĩ mũndũ nĩ arokĩra rũcinĩ ategũconoka na atekũigua thithi akanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ akoiga atĩ gũtirĩ ngai ũhoro wa ihiko cia andũ ahũra ũmwe ũtunyani na ũitani wa thakame ciana nyinyi ona atumia akũrũ kũnyitwo na hinya na mangĩ maingĩ tũiguaga matũ makararaka nĩ mũrĩu matangĩtũma tuone thayũ kana twĩtirie kĩboko kĩa Jehova nĩ tũkũgeria kũiga ũtheru keep social distance twĩtheme ciikaro cia mũingĩ nĩguo twĩgite na tũtĩe watho wa thirikari no rĩrĩ no nginya tũcokie mbara ĩno nginyo o harĩa magomano-inĩ ma njĩra tũmenye harĩa mbugi yatereire mũriha tondũ njigua aguka nĩ mathiaga mũgumo-inĩ gũthaitha ngai kwĩna kĩng'ũki ta gĩkĩ kĩa mĩrimũ ng'aragu ona makĩhoya mbura na ngai akamaigua hau na hau niĩ nĩ njũĩ ngai ndacenjagia kwoguo ũrĩa ekaga hĩndĩ ĩyo ona rĩu no eke guo thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene gũtirĩ wa gũtũtongoria atuonererie ũrĩa ngai athaithagwo maigĩrĩire ngo makũmbĩ igũrũ magĩthiĩ mĩhang'o-inĩ ya mbia matwĩraga tũkaire ngai na nĩ ma no tũmũkaire tondũ nĩ athire kũraihu mũno na ithuĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩ tũcokererei ngai twĩrire tũhere mehia tũmũthaithe na tũmũhoe ahonie bũrũri witũ na ithuĩ mũno tũrĩ a gĩkũyũ twĩmenye tondũ nĩ ithuĩ marigithathi ma ndũrĩrĩ ciothe na atũhe ũgĩ wa kũmwĩtigĩra tondũ kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo njĩtao wa kĩambo ndatema na kanua ndahĩtia nũngũa.